ni mwema. Dikana Ismaili ni ugaga ogu. Ismaili gaga assalamu alaikum. Oye, wa alaikum salam, alhamdulillah nashukuru. Kabisa. Reure, muthe ni muthenya mwega. Muno. Mweri 15. Muthenya wa warubaji. Gatagate ka mweri. Na gatheti ciri gukana uhoro wa maundu marekekire muthenya wa ira. Uhoro wigie kindu kiretwa maguta ma ngari, maguta ma tawa, na dithoro, na mutu. Ciroiga atia gatheti? Iraiga maguta ni maongerere kana ni gatheti ya sana diriga it is hitting record high. Amatire mai magoro kuma riria twaciarirwo kana riria twekorire guku maguta makiedio. Tondu lite mwe ya maguta ma ngari ma beturo irendio mbeca cigana? Irendio ciringi igana ria 79. Ireta igana ria 80. Haya na ya dithoro ikaima ciringi igana ria 65 na maguta ma tawa iraima ciringi igana ria 47. Daily Nation ino rauga ati muture bagiti eno ya kilo igere ya muture nayo eroima ciringi 215. Gwathi ati atwekora haha ni tondu thirikari ni raregire kuongerera riri ni raregire gwikira nyamura itagwo subsidy. Teneri deputy president raiga thirikari no of course no ragi no magira kiongereirwo tondu rakingirire wira-ini iya iyo kugero no magira kiongereirwo kana haundu angirekire hiko ikira nyamu ita subsidy no rege subsidy na kubere ni regete kuruta wira kuringana ria koretwo akiona turaiga tatu subsidy huthirite billion igana ria 44. If the subsidy continues to the end of the financial year tuguthira subsidy ginya riu ri it will cost Kenyans 280 billion, equivalent to the entire national government development project. Pesa iria cihuthiragwo ni thirikari nene gukuria bururi ciokorwo ithiete hare ha guthaitira uhoro wigie bei ya maguta na bei ya mutu. Haya ni marona atiriri to maguta marongerwo ginya kindu ta mutu ni kiongagirirwo na makauga tarungerora mutu ri thirikari iriga kuhuthira ciringi bilioni 7 ira irathekire mweri umwe ate kugoithia thogora wa mutu hindi ya campaign na gutiri mundu waguria mutu cio wa raithi. It was gobbled in 1 month through a failed pre-election program to reduce the price of the flour. Cia huthika na mweri umwe na andu matinateithirie andu. Arimi ni metereire fataraitha yoke kiumia gike kingi makonia milioni 1.4 na yendio raithi turerio ni ciringi 3.5 nigetha tondu ndona ta mbura ya ikuringari nigetha tuhote kurima tuone gia kuria na njira huthu kuri andu marutire wira na thirikari suppliers, correct, contractors andu aria maica mao mathukanire fiu ni tondu wa kwaga kurihwo no menya andu ngi mathia makoya runi akaruta wira arihwo arihe bengi na atigwo na kindu riu kuratuka kwina makiria ma ciringi bilioni 600 citarihitwo suppliers ona oni metereire gukirihwo mbeca ciao riu ni undu ucio tugakirwo atiriri he igoti rikuongererwo igoti ni rikuongererwo na maundu mangine megukorwo magicenjia taru indo ta ni gukuongererwo mai ma cuba ni mekuongererwo igoti, juice ni kuongererwo na njohi ni kuongererwo mweri ukite nigetha thirikari carie mbeca icio ciraga tondu kwina mbeca itari kuna andu no nginya mariho kwa jacio a suppliers ni njui pending bills maratinda makihoya muthenya muthenya makigo ni turihwo tondu andu angengere maturite no na andu ria metagwa atia auctioneers maturite kwao na amwe nginya ni matahirwo niki hindi ciothe kungituika igoti ni rikuongererwo njohi ndiagaga tondu no nginya berore riri niki luxurious niki niki taru kuongerera igoti ria muturi rihutagia everyone no ngiongerera njohi ri kaingi njohi ndihutagia andu othe njohi tikindu ati no nginya uhuthire thigara tokina ati no kindu no nginya uhuthire kindu giothe he alternative ri then nikiongagirirwo. Aya riu turakirwo ni undu wa kuongerereka guku kwa bei ya maguta gatheti ya The Standard uhoro wigie uturo ni gukirita rituha tondu tariu wathie kuria kwi uhoro wa transport andu transport mekaga uguo maguta mongererwo ri na kia kongerera riu ni ukora haria ringi fare urarihaga ciringi 30 ri igioka ciringi 40 kana ciringi 50 no igo no uracoka muhuko koguo tugakirwa ni tukuhinyiririka no he miario irathie na mbere thirikari-ini ya kurora uria maundu maya meguikara koguo no kuricenjia gutiguturo o miario kira maraiga thirikari-ini raiga atiri yaruta raiga ndikwenda guthondeka undu ndikwenda kuhe mundu painkiller irenda kuhe mundu dawa na nine murimu he na mwiritu ra gatheti radika no gikorwo akienda mwiritu yakwe aretwo Ruciini na miaka 22 wa university ari graduate mwaka uyu no handu hoguo family yake
irabanga mathiko make mwiritu uroneka haha na thutha wa kuragwo muthenya wa gatatu. Haya, icio nä tå gå tarä ria ucio ngä nä tå rageria gå tarä rio thogora wa kweheria gå cokia maå ndå mothe ma gä cikaro kä a meri kå rä a mwena wa Mombatha rä. Andå a Mombatha nä marakena atä biacara nä gå ka, no andå arä a makoragwo na standard gauge railway freight service rä nä marakaya. Ona kå rä a Naivasha rä nä ndona gå gä kaywo, no nä tå gå kä citarä ria makä ria tondå å ndå othe å rä gwä kä ka rä he andå arä å kä hutagia. Niä twena Mheshimiwa wa Eric Mũcangi mũmbunge wa Runyenjes tå kä rora maå ndå ma mwena å cio. Na nä ithaa rä a thaigä rä tå korwo na ndagätarä tå mä ta ndagätarä nä clinic officer tagwo Ngecå wa Wambui tå kä rora mathä na megiä å horo wa mä rimå ya nda. Rĩngĩ nĩ makoretwo makiuga nda kũimba nda gasi tondũ ta tũu nĩ ũkorwo agĩtũteithia gũcaria kĩhonia kĩa mĩrimũ ta ĩyo na ũrĩa mũndũ angĩka. Asante, karibu sana mwĩroreri, no warie na ithuĩ namba itũ ya SMS 22488. Good. Muno nä ndå wa gå thiä na mbere wikaranithio nä kahinda ka mohoro maitå na njä ra nguhä maithaa rä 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 a thinacara na rä twa rä akwa nä Njoroge wa Githä nji. President William Ruto nä ekä rä te wä ira kå hä tithio kwa acirithania atandatå arä a merä gä te kwamå rwo mä aka ĩtatũ mä thiru, ana marä igoti tå gä ru na erä marä igoti rä a marä a matå rigicä irie ma mä gå nda. Ruto augä te atä thirikari yake nä hotete kå rå mä rä ra må taratara wa watho akiuga atä kå he igoti wä yathi uria agirire na kurumirira watho noyo njira ya mumwe ya gutheremia bururi. Julius Karithi wa munene ari na horo cio makiria. I Mchelule Agri Utsiula. I Korir Weldon Kipyegon. I Cheruiyot Omange Judith Elizabeth. Thutha wa wetereri wa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩa kwĩhĩtithio kwa acirithania atandatũ arĩa merĩgĩte kwamũrwo nĩ commission ya ũtungata wa magoti, ndundu ya acirithania rĩu nĩ ĩhetwo hinya mwerũ kũrũmĩrĩra kwĩhĩtithio kwa acirithania ya atandatũ igongona-inĩ rĩrĩa rĩkĩrĩtwo ũira nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. There is huge expectation by the people of Kenya. It is important that our judiciary operates at a maximum level. Acirithania aya ana a igoti tũgĩru na erĩ a igoti marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda manyuithĩtio muma nĩ mwandĩkithia wa macira ana Madi mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga akĩganĩra igongona rĩrĩ. I am looking forward, as I committed myself yesterday, to supporting the judiciary so that the judiciary can discharge its mandate. It is important that we have an efficient, independent judiciary, and that is why when the judiciary fund was finally rolled into place, atandatũ acio nĩ Korir Kipyegon, Agri Mchelule, Jojo Dunga, Joel Ngugi na Ngeri, Evans Makori na Judith Omange arĩa mamũrĩtwo igoti-inĩ rĩa marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda. President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na rũhonge rwa ũcirithania gũkũ akĩmatigĩra kĩbarũa gĩa gũtuithania macira ma ungumania na mĩgũnda marĩa marehete mũrigo mũnene magoti-inĩ. We must deal firmly and decisively with impunity. Let me say this for the record, that Kenya can only be better if we become a country of the rule of law. Ruto orĩtie acirithania aya gũtabania wĩra wao na njĩra ĩgwete na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra ihoto tuithania-inĩ wa macira. I ask all of us as Kenyans, we are all equal before the law and before our constitution. And therefore, there must never be the case of the animal farm, where there are people who are more equal than others.
Mucirithania Odunga atungatĩte igoti inene arĩ ta jaji kuma mwaka-inĩ wa 2011 na atuithanĩtie macira maingĩ marĩa marĩ na ũritũ wa mwanya. Mucirithania Aggrey Muchelule atungatĩte o kuma mwaka wa 1982 arĩ ta mucirithania, na mũira ehitithĩtio wa gatatũ gaka akoretwo agĩtungata gĩkĩro-inĩ gĩa macira ma kĩmũciĩ. Weldon Korir atungatĩte igoti-inĩ inene o kuma mwaka wa 2000 na akĩmucirithania Ngugi akoretwo agĩtongoria igoti rĩa Naikuru na aingĩrire rũhonge-inĩ rũrũ kuma mwaka-inĩ wa 2011. Mucirithania Judith Omange nake arĩ mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ inene mbere ya hetithĩtio. Rĩrĩ Evans Kĩago atungatĩte ta mucirithania o kuma mwaka wa 1997. Acirithania aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka 40 arĩa mendekithĩtio nĩ Commission ya Ũtungata wa Magoti mwaka wa 2021. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta akĩhĩtũkia 38 ao kũrũmĩrĩra kwĩrĩkana marĩ na maroro ũtungata-inĩ wao. Kuhĩtithio kwa acirithania aya kũhete rũhonge rwa ũcirithania hinya mwerũ gũtambia ũtungata waguo kũrĩ mũingĩ na njĩra ya ũma na waragania, rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũra njeki rũhonge rũrũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, oro hamwe na kũmahe wĩyathi ũrĩa ũbatarainie nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria ũtungata ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ thingira-inĩ wa Iregi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nega mũno Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Hakuhĩ family 50,000 gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Meru na nĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kũratuĩka mathomo icigo-inĩ ici nĩ mathararu, amu arutwo nĩo mahutĩtio na njĩra nene, nakuo kaunti-inĩ ya Samburu icigo nyingĩ arutwo na aciari nĩ mathamĩte mĩciĩ-inĩ yao mĩhang'o-inĩ ya gwetha gĩa kũrĩa kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ũhoro tukaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Riũa rĩnene rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Meru. Aikari 50,000 kuma icigo 6 cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩyo marakaya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Commissioner Frederick Ndunga akiuga to aikari aiki mabutĩtio amu nĩ nginya na mabiũ mao. Hali ya njaa kwa kaunti ya Meru kidogo iko mbaya, kwa sababu katika kila sub county kuna watu ambao wanaonekana wameathirika. Ndunga augĩte namba nene ĩrĩa ĩbutĩtio nĩ ng'aragu ĩno nĩ arutwo, ũndũ ũrĩa ũthararĩte mathomo icigo-inĩ imwe. Wanafunzi wengi hata kuhudhuria masomo imekuwa ni shida, na viongozi wengi wamekuwa wakiitisha ile tunaita school feeding program. School feeding program, hata kama watoto watapata chakula kimoja tu per day, kama ni lunch, hicho kitaweza kuwakimu kwa muda wa kuwa shuleni. Ũrũrũ wa ng'aragu kaunti-inĩ ya Samburu ũcũngĩrĩirie kũnyiba kwa arutwo mathukuru-inĩ, amwe aciari marathiĩ ng'endo ndaya na ciana ciao kwetha gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na maĩ ma kũbe mabiũ mao. Wanafunzi wengi imebidi basi wabaki nyumbani kuweza kuwachunga wadogo wao, kwani familia imehama kwenda kuwatafutia wanyama malisho, na hivyo basi utakuta mtoto wa kike basi ameathirika zaidi kuliko mtoto wa kiume. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Remote gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Samburu ya irathĩro, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte ũrarĩ na arutwo 192 na rĩu matigĩtwo arutwo 130, na arĩa mabutĩtio makĩria nĩ ciana cia airĩtu, amu nĩo maratigwo mũciĩ kũrora arĩa akũrũ rĩrĩa bamĩrĩ ĩraumagara kũmatha gĩa kũrĩa. Kama kwa sababu ya jilali kali kabisa, tumeamua pia kwamba wacha tuanze hiyo initiative inaitwa Fight Hunger for Education. Yaani inamaanisha wacha tupigane na ukame ili watoto wabaki kwa shule. Rĩu aikari a matũũra maya maraikara macũthĩrĩirie na njĩra mone ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, gũkũ arutani a mathukuru marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu magĩkaĩra thirikari ĩbanyũke narua kũrĩte mũbango wa kũrugĩra arutwo, amu namba ya arutwo arĩa maratiga thukuru ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Nega mũno Mase Wadia wa Mũrĩithi. Commission ya motungata ma rũhonge rwa borithi nĩ nyitĩtie ũgeni
mwatho wa guthamiria wiyathi wa kubanga na kuramata kigina kia ruhonge ruru kuma kuri ofisi ya mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri na kumatwara wabici-ini ya munene wa borithi. Commission no yugite ati ikinya riri ni rikuhuthia ukinyaniria wa mibango ya kwagirithia ruhonge ruru rwa ugitiri makiria iria irakuruhana na kwandika maabitha angi kumongerera mushara na gutigirira ati borithi mena indo iria irabatarikana utungatira muingi na njira igwete. Wairwa Nyambura ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake ta president wa gatano, William Ruto ararutire watho wa gũthamia wĩra wa gũbanga na kũgaya kĩgĩna kĩa rũhonge rwa borithi kuma ofici-inĩ ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri nginya ofici-inĩ ya mũnene wa borithi, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ commission ya motungata ma borithi na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri na rĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. Nĩ kuona on set harĩa thĩna ũrarĩ na harĩ ngaka ahathimaka na oguo riu twathie na mbere oguo andu a Kenya mekuona borithi ino garuruku tondu ngira ruhonge ta ABC ri rukona mbeca ciao nikio makorwo mari independent na ni mahotaga gwika maundu mao hatari na influence kuma na nja. Kuringana na watho, munene wa borithi akoragwo ahetwo wiyathi wa gutongoria, gwatha, no nyitanĩri-inĩ na commission ya motungata ma borithi, kwandĩka maabitha na kũmambatĩria ikĩro ciao wĩra-inĩ, no ũtungata wake ũkoretwo ũkĩhĩngwo nĩ kwaga wiyathi wa kũhĩtũkia ũhũthĩri wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũratũmaga arĩre rũhĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri, ũrĩa ũracokaga kũmũhe mbeca kũringana na maũndũ marĩa ministry ĩrona nĩ ma bata, ti kũringana na mibango ya rũhonge rwa borithi. Operational autonomy is highly dependent on financial autonomy because look at the aspects of training. For example, the Inspector General previously could not take people for training at the time that he or she wished because there was a further consultation that had to be done by the executive. Maybe haria tati kile gukona AG very independent. Riu no ikorwo ni disadvantage he mundu rakiendaga favor kana kuhura kona riu tukuona AG utarathikiriria maundu beyond mutaratara na mawatho na policy na maundu magikiritwo ma uria borithi rutaga wira. Gatiba ya mwaka wa 2010 niyo yaheire munene wa borithi hinya wa kubanga na kugaya mbeca cia ruhonge ruru. Kuringana na budget ya mwaka uyu, ruhonge rwa borithi rwagairwo hakuhi bilioni 100, noguo ni kuga ati ciagirire gukorwo cikiramatwo ni munene wa borithi. Mbeca ici iguru ria gukinyaniria mibango ya borithi bururi handu aruma ciagirire kugairwo ceceni ciothe cia borithi niguo kurunga na kwagirithia ikiro cia kuria borithi marutagira wira, kugura indo iria mabataraga magitungatira muingi na gutigirira ati ciraruta wira uria kwagirire. Na ndugathake wa weru wa Nyambura, ndugathake na watho wa borithi munene ari kuga fanya ni wike ucoke uragia ati ndiuma na giki na riu hindi ingi kuga uge nduriri wiragwo atiriri gweruga mahuraga ku njuku ona ethi huthire hakiri nyingi cia muborithi riu ri weru uthio solve the problem with whatever means possible. No riu ri means ici ngere ikarakaria mwananchi tukwenda mwananchi riu ende thirikari yake aigwe thirikari yake na mwe motungata tondu ni muhe utungata uria wagirire uguo maundu macio ni tukurigiria. Kuringana na watho, mundu uhingite ikiro cia gutungatira ruhonge rwa borithi ona atari atungata ruhonge-ini ruru angihituka ngero cia kwamurwo no aikarire giturwa giki kwa ihinda ria miaka 4 tu, na ataramu a uramati wa mbeca manyitirire ati ni hindi gikuguciriria andu aingi makiria riri Hilary Mutyambai atigitie mieri 4 tu atirihe itina riake. Ni wacoka mukaro uria wagirire kana uria wabangitwo ni gatiba kuruteka na ithuĩ tweta commission twetiare kunyitirira itua riri twetiare guthie kurora ona icio mbeca cioka riu kwa NPS ni tukurora wira wa Inspector General naguo ni uriku na wira naguo wa commission ni uriku niguo o mundu anengerwo mbeca iria ciagirire kuruta wira wake na gutikage mundu ukuingirira ungi kana ukuga ndagwa ni tondu ng'ania ndanahota kundeithĩrĩria haria hagirire.
Watho ũyũ mwerũ ũingĩrĩtie mũnene wa borithi gĩkĩro-inĩ kĩa maabitha thirikari arĩa marĩthiaga mbunge gũtetera bajeti ciao mahũthĩro ma thirikari makĩarĩrwo na gũcokia ciũria iria ciaumbũrio mathabu-inĩ ma rũhonge rũrũ nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nega muno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Rĩrĩa tũbĩtĩkire tũgĩcokereria nĩtũgũkũmenyithia ũhoro wa ũrĩa ciari mamũkĩrĩte itua rĩa President William Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo gĩa kana wa CBC. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Siuhoneire hinya muno. Words have life. Bona sikuelewi. Maundu maria mothe urora gukiuga ni ubatie muno kuvacirira maundu maria uroiga. Wiro rira uruta urabatara irio strong. Nikio woni ndaguthondekera nduma. We nikio urekira. We dagitari. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. na mbere gũikarania na ithuĩ ũrathi na mbere na kwĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC nĩrĩtũgĩrĩtio nĩ aciari, arutani na ene cukuru cia andũ kĩũmbe arĩa makoretwo makiuga atĩ makoretwo nduma-inĩ ya ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa maugĩte korwo gĩakinyanĩrio ũrĩa kũbatiĩ kĩrĩ na kĩguni gũkĩra kĩa mũtaratara wa nahau kabere. Maugĩte atĩ thogora wa gĩthomo kĩu aciari kũrabatara gũthomithia arutwo kũrĩa irathi cia CBC ibatie gũkorwo na ũhoti wa arutani nĩ mamwe ma maũrĩa kana kũrĩa ciagĩrĩire gũkorwo nĩ mamwe ma marĩa kamĩtĩ ĩno ibatie gwĩkĩrĩra. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro witũ Harun Njoroge wa Maina. Akĩrĩa mwĩhĩtwa wa wobici, President William Ruto augĩte nĩ ekũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa gĩthomo kĩa mũtaratara mwerũ wa CBC nĩguo gũkĩrũngaria, na rĩu anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maugĩte ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio rĩrĩa kũbatiĩ. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular the implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players. CBC ni njega kwĩ mwana, no ina maũndũ mekwenda gũcenjio nĩguo mũciari ona mũrutani othe na mwana makorwo comfortable. And CBC force you up to nginya hingone tiratuika very clear. Gĩthomo ti kĩũru tondũ nĩ kĩrahota gũcokia ciana kũmenya hĩndĩ ĩrĩa twathomaga tene, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ cũcũ wa ciana icio, kwarĩ nĩ twatumaga, nĩ twakirugaga, nĩ twakaga nyũmba, nĩ twakaga itĩ, rĩu maũndũ acio mothe nĩ mega. Nĩguo mwana ũrĩa angĩkorwo nake ndareka wega rĩ, after kũrĩkia cukuru rĩ, nĩ agakorwo na kĩheo gĩake. Koguo tũngĩtũkũrora wega na tuige mwana mbere na tukurie CBC na njĩra yagĩrĩire, CBC nĩ njega gwĩ ciana. Kuma ene cukuru,
Aciari, ciama cia aciari na arutani maugite kamiti ino ibatie gutariria uria murigo wa thogora wa CBC iria yajiririo mwaka-ini wa 2018 ukwaurwo kuma cianda-ini cia aciari. Our projects can be very expensive even to the parents. Kona aciari ni marakaya marera guraige kingi no barake na thina ni ciana tona mathina bururi-ini mbeca indu iria irakorwo ikibuthika ri koro thirikari no icirie bora igucokia igutwara mbeca cukuru ri cia kubota kunyibanyibia ngarama iyo at least no ukorwo gukwega kithomo ti kiuru na ndirigwa ciari makiteta muno nondu wa kithomo giki tondu wa mbere ni maretio indo nyingi muno, ni maretio ndigi cia kurutia gutuma, ni maretio mabuku, ni maretio indo nyingi muno muciari akalimwa ni kwa bodi kwekaja kugura, na inaweka a lot of involvement na engagement kwa wazazi. Thirikari yugite ni yakite irathi 10,000 cia grade ya 7 iria iretwo junior secondary mieri iri mbere ya arutwo 1,200,000 a grade ya 6 meke kigeranio gya guthie junior secondary mwaka-ini, kigeranio kiria mareka mari hamwe na arutwo a kirathi gya 8 aria marathie secondary rungu rwa mutaratara mukuru wa githomo wa 844. And we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then. Before CBC 22 the secondary schools, we were settled. Now tugishoka tukiro from the makoha directives in private schools not akirathi. So we are forced to kudikwa turuni. Madarasa mengi yanajengwa katika sehemu ya primary school. Na sasa tumeshindwa kujua mwenye atakuwa anaongoza junior secondary school atakuwa ni principal ama head teacher, kwa sababu mtoto akiingia, sisi tunajua mtoto akiingia secondary huwa ameingia katika kiwango kingine cha elimu. Ukiulia aciari ege yao urora wa mani ati aciari maruga ti comfortable aciari cio cia grade 6 ithie thini wa secondary schools ege maroiga mwana ucio agire guikara thini wa primary school level. Mweri-ini wa 7 mwaka uyu Ruto augire thirikari yake ni kandika arutani makiria ma 100,000 ari njira ya kunyitirira ruhonge rwa githomo, na riu kiuria kia mafuku ma CBC na githomo kia arutani a guthomithia CBC ni maundu mangi kamiti ino itanyitwo guthathaurira bururi. Tukari uhoro wa arutani kinya nyamure citagwo teachers professional development courses na qualifications cia arutani uthomithia junior secondary schools, qualifications cia arutani kuingira thini wa teachers colleges. CBC ona wa content akoni content ni kumane gucenjio kuma hindi ya wiathi. CBC niguo mutaratara wa gatatu bururi urahimbiria wa githomo. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni ndu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri mangina cianda thaa 3 cia rucini. Good morning ni hora hothe uri mundu gwitwo Steven Githenya wa Kamune Kamau wa Chapo uraiga maguta ma petro ni twerirwo ati ni kugwa yagwa indo ciagwa maturite at least yohothe ugo ni thirikari ni mamenye uria megwika. Ni twetereire mutuo ona mutuo gwagwo egicuru waranyo na ndakuona mundu gwitwo Sami wa Mirera kuria Naivasha ngena wake ari geithika muno thita wa Wangui na mundu gwitwo arajira etagwo Margaret Mwangi ekuria kunditagwo Ruiru. Mundu gwitwo Njoka wa Githunguri Dairies geithika muno rajira ati nguhenire pole kuri family ya mwalimu wanja ni your cousin kana ni your auntie. Mwalimu wanja ni atigitwo ni murio ogwitwo Nyumu uria marathika muthenya wa muthi kuria Ikino. Pole sana family ya mwalimu wanja. Ni ndahe ndumiriri ni mundu gwitwo Njoka wa Githunguri Dairies. Mwalimu Njago ni arajira ona mutaratara kana kamiti no ya guthurima maundu megi uhoro wa mutaratara wa githomo ona rimu ni makuruhanio tondu mena maundu maingi ona monete na hi mangihota kwagirithia mutaratara ucio kana uria hi mangiendekithia mutaratara ucio korwo gitwarithio na mbere.
Mudogo to Jerry Yunis gaithika muno, mama Tafi gaithika muno, na ugethirie Sobayen, ugethirie mundu chugito Sobayen, msalimie sana popote alipo. Mwamunika karibu South wikore Utering Road, uraiga tuko pamoja. Deda Kamau agaithie andu eri atatuana nigetha tucoke tukirore maria mari magathitini. Asante, thengio muno. Gwenda kwanjia na ngeithi kuma Ruraya. He muthuri wetagwo George Bogu twirораgira muno, akoragwo kuria Seattle, kuria America. Araera mundu gwitwo Jogona Flozi, aramwendithiria kuhona kwa naihenya. Jogona Flozi haria hothe uri ni urendithirio kuhona kwa naihenya ni muthuri gwitwo George Bogua ari kuria Seattle, na mundu gwitwo Jogona Flozi ri ari kuria Kikuyu. Titekiria cuhirira icio cia diaspora. Cuhirira ni kuri mutumia ungi wetagwo Cucu wa Gicuki, akoragwo California. Cucu wa Gicuki ri ndari agakwirorera Inooro kuma riria ambiriirie ko ni ha banana, no akoragwo kuria California, America. Thengio muno Cucu wa Gicuki, onawe ugeithike na ari othe mwena wa Ruraya geithikai, na ndegura maundu manyu ni mekurorwo na njira ingi. Haya, mundu ucio ungi ni mundu wetagwo Githuki arauga egenia kwa Michael, na ni aratwira horo wa andu itura ritagwo kwa Muthai uria mendete Inooro, na ni aratwitira kahutiro hindi ri orioneka ri origia na ihinda, ukanjira tuthio kwa Michael turie kahutiro tiinge metanagira gaka twetirwo ni Githuki egenia. Tiinge makira gogwo magetera mundu kanyamu. John Magi arauga na wapenda bure, good morning na mutidie wega. Meja Samuel wa Ng'omberi ni wa kuria Gatumbiro Teto Nyeri, na arauga tita goko kumagwo. Gatumbiro ni kwa Halosa. Halosa. Aya mwisho ni mundu gwitwo Buru wa Mureithi. Buru wa Mureithi gaithika Rūciinī no tidie wega, urauga itari mutingoe ehuragwo ngi no ni Ngai. Na tweterere ni gukwagira, maundu meuka wega muno. Utoro no uri ukathi niguo mweterere o uguo tu mdogo mambo itakuwa sawa. Maundu ni pole pole. Hedi mwe Kalonzo Musyoka mutongoria kiama kia upogire atiriri mathina ma Kenya ndungimanina tore ogwatagia thitima. Thia switch ugo kahinya gukagia utheri kana gukagia nduma ndunginina mathina uguo mahuranago na o kahora na no kuriagira connect ta gwikuritu acha nigo kwagira hena horo wake hatwira gu haha no arikana magavana na deputy mone maraikurukaga Mombasa. He deputy governor wa Baringo gwitwo Philip Kipng'ok nyarakwire arakwirire kiharo-ini kia ndege kia JKIA akihaica ndege ya guthi Mombasa thutha wa kuremwo ni kuhihia. Kipng'ok arerekeire gikaro kia magavana othe 47 kiria kirambiriria Rūciinī rwo muthi, na riu mwiri wa mutigaire ni ugitwaritwo kuria moshari-ini ya Ali. Na no wega kuririkania ringi deputy governor wa Baringo Philip Kipng'ok ni akuite na arakwire kiharo-ini kia ndege kia JKIA akihaica ndege ya guthie Mombasa thutha wa kuremwo ni kuhihia. Na Kipng'ok arerekeire gikaro-ini kia magavana othe 47 kiria kirambiriria Rūciinī rwo muthi, na mwiri wa mutigaire ni ugitwaritwo moshari-ini ya Ali. No kuririkania ati magavana mothe na nini yao ni maraikurukaga Mombasa nigetha mamenyane na mamenyere mekuruta wira. Na munini wa gavana wa kuria Baringo ugwitwo Philip Kipng'ok ni arakwire na arakwirire kiharo-ini kia ndege kia JKA akihariria athie rugendo ruriko rwa guthi Mombasa. Pole sana kuri family yake na andu wa Baringo. Turacokereria na magatheti. Muriega andu aitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Fareno urona haha niyo irekirwo rami ni thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
hihi no wende kwĩgĩra handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Mũthara, o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Superhighway. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 499 handũ ha 550 wagũra cash. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor office number L20 kana Thika Town T Plaza 4th floor. Nĩ tũtwaraga andũ mũthenya kuona buroti hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Kaingĩra nyũmba wa indo cia kuuma harĩ. Mami niĩ no kuma gũkũ ndĩrakwĩra nĩ ũkuma. Niĩ ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ kũigua ndeto ciĩgiĩ Bethi. Bethi ũyũ rĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa katũraria ũhoro wa Bethi ũrĩkũ. Nĩ ũkĩndoragwo kuma mũtwe kuma mũtwe nginya kũgũrũ hana kũhũra nguo gũkũ wĩona ti wĩo hana kũhũra nguo kana nĩ twĩra ngũrutĩre ciao hĩndĩ ĩyo. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kama we atiriri na ndiratumiro ngeithi cia personal greetings cia kuma kundu gwitagwo Gĩthĩria Kiserian na Ngongu andu a Ngongu tondu ni othe na ndikomagweta othe ni meyo na ni marakwirorera na maranjira atiriri Friday mwe kana Saturday mwe utware ngogoyo haria Gĩthĩria ni magwetereire ugo ndirerirwo gwire na ndagikinya ngeithi icio ni ndaciamukira cia andu a Kiseria na andu othe a Ngongu kuria Kajiado ngeithi cianyu thengio ni ciakinya request yanyu consider it done not umuthi na tirocio with the time kabisa ujeraga give time give time good yes niguthiete wega njoro tuthi gatheti riko twajie na Daily Nation iratira atiriri ati no mundu afatithagio na mai no president ure wiku arafatithirio na mwaki niguo gatheti yandikite baptism by fire no nikuga atiriri ni ukurutunga ni ukurutunga niguo yandikite tondu riri ena kaundu kamwe no nginyeke no nginya aigananie no nginya akenie andu anogu akenya anogu na no nginya acoke aigananie uhoro wa muhuthirire moru wa mbeca cia thirikari wambe uiguithie andu aria maraguthurire na arĩa mena mwĩhoko mũnene atĩ nĩ ũkũhũthahũthia mũtũrĩre wao na bado cokio nina mũhũthĩrĩre mũru wa thirikari tondu mũhũthĩrĩre control spending nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra kĩndũ ta subsidy nĩ mbeca ingĩ cia thirikari wahũthĩra ĩtotoro subsidy nginyagia rĩu irahũthĩrĩte bilioni 144 ũngĩongerera subsidy ingĩ nginya cia maguta nĩgetha maguta matikongererwo ũgũkorwo ũhũthĩte bilioni 280 iria nĩ hakuhĩ na iria thirikari ihũthagĩra cia kũrehe maendeleo rĩu rĩ mũthenya wake wa mbere ira President Ruto ararĩ busy muno ni aracemanĩtie na ageni arĩa maraumĩte Rũraya gũka igongona rĩa kũhĩtithio gwake aracoka tongoria igongona rĩa kũhĩtithio kwa jaji arĩa atandatũ arĩa President Uhuru aregire kwamũra arakĩrĩkĩrĩirie mĩario nginya mathaa mahwa-inĩ muno ya ũhoro wĩgiĩ thĩna ũyũ wĩkuo thaa ici wa bei ya maguta ni mkuraririo muno mathaa maingĩ na mĩario ĩno no ĩgũthiĩ na mbere kuona ũrĩa maguta mangĩgĩa raithi tondu kwa ihinda rĩrĩ Njoroge maguta nĩ marongereirwo nĩ tuthi page 7 nĩ marongereirwo na ciringi 20 maguta ma betũrũ na rĩu megũthiĩ bei ĩtarĩ yoneka kana ĩigwĩka gũkũ lita ĩmwe ya maguta ma betũrũ kwendio hakuhĩ ciringi 180 tondu igana rĩa ite ũracokerio thendi 70 tu Uguo ni kuga maguta macio mongererwo ira na ciringi 20 tondu marakendegio igana rĩa 59 na tukoretwo tukimagura uguo kwa mĩeri 3 mĩthiru to maguta ma betũrũ marongereirwo niki kingi kirongererekire mutu naguo no kuongerereka na uraiga ciringi maguta nginya ma dithuru na maguta ma tawa ona no maongererekeire tondu tari maguta ma tawa ri maraima ciringi igana rĩa 47 na dithuru ciringi igana rĩa 65 na hĩndĩ ĩyo waigua ũguo rĩ dithuru hĩndĩ ĩyo nĩ hega subsidy
Nehe tondu koti here egioima igana ria 67 tondu nehe subsidy ya ciringi kibao na maguta matawa na mono tuguri no turihirwo ciringi 26 hari lita imwe. Koguo no na thirikari iri undu wikite hau dithuru niyo ihuthikaga muno Kenya iveturu tondu dithuru ni ihuthikaga ginya na uhoro wa kurima ni undu wa matinga maria marimaga. Dithuru ni ihuthikaga na guciarithia thitima no na thitima tarigo tari na mairi ni kuritohaga na no ikihuthikaga transport marori-ini na kuria kungi ko ona matatu nyingi nisa nisi cio kuiwa matatu nyingi ihuthagira maguta ma dithuru na ndio ngari nini stari kosi cia dithuru. Riu ri kuri muthenya wa keri President William Ruto ni augire ni akweheria subsidy na subsidy uratwirire niki ni thirikari kogaria kuhuthahutheria murigo uria winaguo no na ya kuhuthahutheria ri still mbeca icio no kuhuthira ya huthira augire ni akumeheria tondu ni murigo makiria eko murigo ni we ni uraigua ta wahuthahuthirwo no thirikari ni ore thina mbere kuigira murigo tondu kainge no na riu utajira ugikomba nigetha uthahutherie mundu thogora wa maguta menya ni gukomba wa komba ukiriho kari hagoro ukirona maguta maria mundu angiarihire. Haya riu tathoma haha President Ruto had to choose whether to continue with the costly subsidy that would negatively affect his government's ability to spend tauraginya hau arayuriria atiriri kana athukie mitaratara yake ya ukuria wa thirikari yake na kuongerera murigo ungi wa kuheana subsidy or to betray the 7 million Kenyans who voted for him having promised to immediately lower the cost of living. Kana kwamba guthikiriria uria erite kana gucokera ciugo iria erite andu hindi ya campaign cia kuri andu aria mamuthuria milioni 7 ati akaguithia maguta acoka uguo. Therefore farmers could feel neglected in that regard by President Ruto, who promised to subsidize farm inputs to lower the cost of food production. Riu arimi mata kuigwa mahinyiririkite tondu deputy president hedirali deputy ni amerite ni akaguithia indo cia kuhuthira kana iria huthagirwo kurutithia wira kana kuruta wira wa urimi no meciria makwa maranjira atiriri no kuriagira bei ici no iriuka thi o undu na ihinda riaguo niguo tuthie page 3 hena ndeto cia kieha cia mwana wa muiretu jitekeria ndimwite mwana wa muiretu arari murutwo University ya Nairobi Ruce ngendo wa miaka 22 ngakiri mwana kama miaka 22 ni mwana uronekanire aronekanire oragitwo na mwiri wake ukahumbirwo na mugeka nyumba-ini imwe iretwo Studio Heaven ikoragwo uthiru Kiambu na kuroneka mundu uri uramuragire Njoroge ni mundu ukumumenya tondu mwiritu uyu no uramuhingurire murango nyumba ndina tuo kana gubunjwo acha no urahingurire murango na mundu ucio arakiingira aratiga mugera ngero riu ri arari graduate mwaka uyu ararekegie mathomo make mwaka uyu no ni athandire rubu rumwe ni bazire agiciria ati mbu arauma kundu kungi taru no igwe mbu wecire na kuufara araiga atiriri no ndo ni ufatie kuma I ignored it and thought it came from the neighboring roadside no farafara ni wigwa mukairuruko no mundu ndangikaya ni mundu fa ndungigwa mukayo wa mundu ukire oguo ta kiria no agire kuma orore na ukigwa ni nako riu aya ati meciriria ni nako fara kurakayo kumbe ni mwana uyu wageragwo ngero nyumba ino maikaraga ndiri CCTV au rikogo na kumenya no ni hinya muno no borithi ni aragikwo na kuratika kuroria atiri andu amaingira muthenya mugima gutari undu na tondu oragirwo kwi muthenya ri na no igwa ni akoretwo ahurira muiretu neighbor muratawe uretwo Violet Kirubo Matena wetha ithatu uguo cia ruciini akimuhoya charger ni amuragia kana na charger iyo niyo miario iri ya mucio iri aririe na thimu yake mami wao aikaraga Ruraya etagwo Esther Waitathu aikaraga kuria United Kingdom. She's devastated by the death of her daughter. Riu ngikatia ni rwari gwa maundu mamwe muciari areciria mwana thukuru kana mwana university
ikoragwo ari kiheo kinene muno ati mwana waku ni arikia guthoma ni kurikia kwa hivyo aragraduataga mwaka uyu December ni uturo wake anjiriria na ni aranete wira ni arakoretwo na wira kwa andu maretwo Glovo ni aronete wira ni ku arathia gwika ati riu arakoretwo agiture ni uhoro wa irio ona ewe korati karathecirwo na kahiu githuri na ngingo na arari na nguo nini yani arari half naked na agacoka agakavo kana akahumbirwo makamuhumbira na mugeka kuma maguru nginya njohero riu thirikari iroria atiri kana borithi maroria atiriri nu ngienda kuraga muiritu toyo murito uyu agikorwo akiurio ki ika mautora no wiyuria uni muiritu wa university niki agikorwo ekite they believe whoever killed her was close to her or someone close to her was used to lure her to her death. In either mundu mui kana mundu mukuhiriirie tondu mamu araiga atiriri Ngendo's mother and friends say she was a kind-hearted person and wonder why anyone would kill her. Arari mundu wikoro njega mwire tu mwikeneri orioki areke ngwire thakame ya mundu wa Ngai ndigaite katheta ya nyamu tuthie page 5 rimwe ni nyina wa Ngendo ngimwira atia ona tondu ine arerete mwana wake akamuhe kire giothe agirire akamutwara thukuru njega mwana ucio akahituka agathie university hindi ria arenda kwanjiriria uturo wake ri oragwo nyina Ngendo pole sana na aria ngithe maiko nondu tocio tondu maundu me magikoraga andu pole ni sana karatathi namba 5 ambunge aya twathura ri kwanjiriria umuthi rucio noke ri ni marathi retreat Azimio marathi retreat ya kundu kuretwo Stony Earth Resort in Machakos na Kenya Kwanza marathi retreat yao Naivasha rucio noke mathi gwika atia gwibanga mathi gwibanga uria kamiti cia bunge igukoro ihana uria ite ikugayanwo kuria bunge-ini ya bururi tariu ri hena gite kia majority gite kiu kia majority ni kirendwo muno ni gatheti eroiga ni mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icung'wa niguo ni ararobi haya na ke mubunge reto Silvanus Osoro arenda kia majority whip minority ri thini wa bunge ri kirendwo ni bunge ya Senate kirendwo ni Senator wa Isiolo Fatuma Dulo akorwo ari minority leader na deputy wake akorwo ari Senator Moses Kajwang wa kuria Homa Bay koguo marathi kugayana na ke minority whip koguo majority rathi mwana wa Kenya Kwanza haya koguo minority nayo rendwo ni mundu gwitwo minority whip ri and deputy will go to minority whip akorwo Senator Ledama Olekina kuni wa Senate na ke deputy wake akorwo agitwo Agnes Kavindu uyu ni Agnes Kavindu ni wa kuria Machakos ni senator wa Machakos ni wa kiama kia Wiper mundu retwo hena riri hena gite kige kirendo ni andu a ODM he kamiti itagwo PSC Parliamentary Service Commission najiguaga ni nene nyamuti muno tiyo gifaka maundu ma kirema haya mubunge retwo Opio Wandai wa Ugunja Johnny Badi uyu ni wa kunominatwo na Junet Mohammed ni marenda gutongoria kamiti icio no kurerwo Mohammed Junet ehere ni waratumire Raila hoto niguo maroiga tini atida kaheo gitio na kimwe thini wa bunge ndaka kuhiririe utongoria wa kamiti ona emwe ni wara mahotithirie aya no gweterera rukogo atona Kenya Kwanza marathie Naivasha na kile marathie Stone Earth kule Machakos aya page 6 no ne toge shikora gatheti eno ege ne cia jaji aya matura hehoine kuma mwaka wa 2019 tondu kwa hitukirio majaji 41 ne Judicial Service Commission nigetha president amehitithie president Hideo Uhuru Kenyatta akiregana na atandatu ao
na nio aya amorona haha bica-ini President mweru William Ruto aingira arauga ni akumacokia wira ni akumahe wira na ira marakehitithio kuri State House umenye kiria matahitithirio no marathia na mbere kuruta wira mari majaji ma magoti ma high court na gucoka na thi no mahitithitio matiike kana mahitukitio matiike majaji ma igoti ria gucokia cira rikorerio court of appeal ena miario miega araririe araugire atiriri thome na githungu taurire maitu Kenya can only become better if we become a country of the rule of law. Bururi wa Kenya no wagire na bururi wa Kenya utuike bururi mwegega makiria korwo twatuika andu agutia watho. Any other route leads to anarchy. No bururi ungiaga kurumirira watho utikaga bururi wa koigio teru. We are equal before the law and our constitution, and therefore there must never be the case of the animal farm where there are people who are more equal than others. No tuginya tucirie hura no nginya tucirie tutige kuhana ta ibuku riho ria thomagwo riandikitwo ritagwo mugoda wa nyamu kuria nyamu imwe cionaga ta cia bata na ta cienene gukira iria ingi tugie gukorwo ithuothe tuiganaine na makiria mbere ya watho. Even as president I have limitations and I should respect them. Ona ni ndita mutongoria wa bururi ndina mawatho ma njathite na he maundu itangiruga kana itangikira na no nginya ndimahe gitio no nginya he watho gitio. At Kenya can only become better if we become a country of the rule of law. Hatire kindu kingi turenda gufuata tu watho. Kama uona bururi witu wa Kenya handu rakinyite he handu bururi witu rakinyite kama gode makarega gutiaga watho akiona nginya ohitetie wanyitwo ni muthigari roria muthigari unajua mimi ni nani na ni uhetirie ni wohitetie gari yaku ndire na insurance gari yaku ndire na license gari yaku ndire na matawa gari yaku speed ni wahitukia speed ni wa overlap ni weka kiundu gitagireire no warugamio ni muthigari ri muthigari okite na gitio agakuria atiriri habari yako weka gari kando ona ndungiamba nginya kumwira habari yako unajua mimi ni nani Ndio mimi ndio itagwo ruenda kumenya impunity ni kuga atia yajetie kuma kwi mwananchi wa kawaida nginya kuri atongoria aria tuthurite na kigwa president iga atiriri ati onake ni ara understand ati watho ni umuohete neguo he bandu atangiruga watho. Haya, good. Page 8 yes page 8 re page 8 no akirikana governors na tukehane pole kuri family ya governor ucio uretwo Philip Kimng'ok wa ko deputy wa kuria kuria Baringo ni tondu the mekuria mwena wa gicwaini na kiria mathite gwika gicwaini ri megucemania me magavana na mabe makimenyane tondu gukiri magavana maraingirire na matarari kuo ni mwabe mukimenyane no kindu kingi megukoro magika ni guthura council of governor chair na andu aria atatu maroneka makienda giti giki muno ri kana ru aria atatu me mbere matongoritie muharino wa gutuika chair ri ni Joseph Olelenku one governor wa kundu gwita Kajiado Anne Waiguru one governor wa mwena wa kundu gwitwo Kirinyaga na Abdullahi Ahmed one governor wa Wajia one wa Wajia yes riu ri maruga atiriri kamite nyingi iria cikoragwo thini wa council of governors na andu aria manakorwo mari chairman kana atongoria council of governors aigiao kuma devolution yoka moimaga from agricultural zones ati andu aria manatuika council chair na aria manakorwo magitongoria committee aigiao moimaga kuria kuri magu takitura negera manatongoria ni twanona hedi ya tongoria ni Isaac Ruto uria wa Bomet one hedi ari governor wa Bomet yeti kurima marimaga ni kurima good wa Bora he ugwari mbere ya wa Bora Peter Munya na kuma Meru na nakuo kuu no kurima marimaga turarigirie na Oparanya Oparanya ne wa Kakamega no nakuo no kurimwo kurimaga Kakamega ni kuri uri riu aria muimite gwa kurithia no Kenya he ku turimaga na turithagia gwa kurithia ni ta Kajiado na North Eastern riu marauga akiri hindi itu na ithui ni riu ni hindi ya arithi gutongoria council of governors na ni maraigua na atire kindu kiragenia meta ma governors ni maraigua na atire hatu tirarora kiama tugethura maundu megie maundu waitu ma devolution ire no twende muno tukorwo tukirora maundu megie uhoro wa mathina ma devolution irrespective regardless of political
affiliation kiama kiria umite kiu gitire na bata kira kina bata maruga atiriri ni kurora mathina maria mari kuria maturaini na ni maragweta mathina mao by the way no horo wa mai water health and infrastructure macio nimo mathina matatu maria makona counties mai ogima wa mwiri na barabara maundu macio matatu governors ni maroiga uguo thina ucio ungi munene ukoragwo na governors ni corruption Joroge ndika ni corruption yaumira na irofi githi matura-ini kwa tukire devolution ona ke devolvaga mawira na mbeca imwe ri corruption ya ikorokire kuo kindu kiu kingi ni infighting andu kuhurana haro cia kimucie ni deputy akahigirwo murango wa afici wana twikoraga mamureirwo ni akaimoga mamureirwo ngari yake kaga gwikirwo maguta wa afici ikarutwo murango akaga kurihwo mushara ugatumagwo haria governor aramenya uguthi kurumio governor amenya no ando aya matiko maiguanite mbere ya ndu waingira waikarira gite wanio mumari niguo kugiaga riu na distinction yari mugika campaign muko mwe kindu kimwe no kaingi ni ukoraga governor ni wahũthĩra mbeca iria nyingi muno gucaria campaign wika campaign wona we deputy wajie kumunyarira wa afici taru kama udamenya ni ni rituge ni governor ni we deputy ngamenya kuna ndwendetwo na ni no nginya ngutume ngamenya thie ukajira gathie kuu na gacoka ngatuma tunyoni twakwa ni rumirio augererio aya turikina no niguo atari mundu gwitwo muthomi njuke governor wa kundu gwitagwo Tharaka Nithi ni arendaga giti giki no aracoka araiga atiriri hindi kwenda kiu I have settled for the influential health committee chairperson we naronire kange kehega ka health and ka influential kuri maundu maingi makoragwo magikika nginya itirwo-ini ciothe niguo haya back page iratwira uhoro wa reri ino iretwo SGR kumbe niguo yakirwo na mbia nyingi muno turamenya maundu maingi riu reri ino yakirwo na ciringi bilioni 450 450 billion na ni thire ni turihaga mu China kai mbeca iria thitu tukumaithia yako tondu maundu maingi maria mothe ndirona mekitwo na njira ya thire ri mbeca iria irengagwo cia igoti igakinya 2 trillion na kiri kaithiaga kiuria kiega boria riu ri kumbe reri ino ithukumaga na mirigo nona gukua mirigo ni kumiheaga mbeca ukira andu tondu cargo operations ni tumite reri ino igathukuma 46.7 billion kogo no icokie mbia cio na ihenya tondu andu na over the 5 years kwa miaka 5 mithiru andu aria mahuthirite mugithi uyu guthi Mombasa kana kuma Mombasa guka Nairobi mahuthirite ciringi bilioni 7 na milioni 600 kogo tutithiaga muno nayo muno kire kugaga ni mirigo haya riu tondu ne gwatuika wira ni wacokio Mombasa wa port ri reri ino ikuruta mbeca ku cia kuriha mu China tondu riu kuratuika riu haha andu mego shift indo cia ofara riu tugucoka marori-ini mugithi utarihia raithi riu merigo ire kuagwo ni marori niguo mwandiki aroi atuika ithuĩ a Kenya ni tugucoka muhuko turihe thiri uyu wa barabara tondu mucene no nginya mumurihe mbia ciake niguo kuri kama he andu hakinyaga ukaiga niguo kuri turacokereria na the standard Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa.
Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wabata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni moegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Rũraya. Ici ni cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ. Kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Nguru Phase 1, ũrĩa Makutano. Thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Ni maĩ gũkĩrĩ. Ndiĩte tudidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ na ũmenya no ndagĩka 10 kuma Kagundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Ni kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩhaha mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Ni tothi. Uka ndakuhe kanya ka muico ndirenda ukire na waga ngukwira kiundu gigutuma ndukananjaririe ukunjira atia uga ndunjire kotangiaria maundu mayo horeire aca mami nie ndigoikara thi ndiramendera maundu mega no matiranjigua utiri urathikiriria bebi ndakwira guku ni gwakwa na gutiri undu uracenjia nwanyita we niwe urauma thaici nie urageja. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Good. Tuthie the standard. Iroiga atia. Kama ndakira uguo hindi yo twakira hindi tugukirete tukirorera uhoro cio tugicira uhoro cio wa mugithiri. Ni twagiakire mugithi. Ni tungia wa affordire. Wenda joki. See the reality has started hitting. Riu ri maguta mena goro tari woneka. Ni ria mbere thini wa bururi maguta kugia goro. Niguo. Lita ya maguta ma feturu irendio 179. Lita imwe. Ni 180. By the lita imwe thia kilomita cigana? Kuringana na gari yaku. No kaige gari tari na gathina hi kaige thiaga lita imwe thia kuma kilomita 10 nginya 15 kuringana na munyure wa gari yaku na uingi kana unyinyi wa cc cia gari. Tuge gari ta ya makena njuke. Iyo kwanja no iguthe 20. No iguthi kilomita kibao. No ithie 20. Ya Simon Kibe no ithie kilomita 25. Haya yaku ni kindu igiri. Yaku ni kindu kilometers per liter. Anyway, kora tikamena goro muno. Dithuru nayo ri ona no yagia goro. No menya ha dithuru ne ha heanitwo kibao. Koguo korwo hatina nayo kibao ngiri 185. Ne heanire kibao. Riu ready 165. Maguta mata ona mo ne maheanire kibao. Na marauma 147 liter. Riu ri maguta mata ri githiti moto rugaga na mokumwe. Na gukiona tawa. Magia goro uri tugucoka ngo. Tugucoka makara. Tucoka makara na ngori ningi tunine mitito itu ningi yathuka kugia na ucenjia wa riera naguo wi goro gukira nginya maguta mo menyewe. No ni amongagirira maguta maya ni andu maretwo the Energy and Petroleum Regulatory Authority. Nao mongagirira kuringana na ki kama umenye hindi imwe ciregiritagira prices. Prices ni kuga atiriri taru thogora matuhe magutari katuthi ha Angola tuiguane na Angola na tuguthiurukiro haha Mozambique twikuruke uo Daba ni tuthiuruke twikore twakinya Angola ri kana tukimakirie na marori ri tugire maguta mwarafu nake mwarafu ndakiendie na kukungi ukiri kundu kungi gutari gukuhi kwena maguta mumutunya nyama kari oyo guturendagia maguta
Kai theno ali yake ika. Theno ni itu ithuothe. You see, we also have to start thinking. Riu nona hindi ria reke ngwire gutire kindu kiega ta thina. Thina ni mwarimu. Thina ni tuma andu mahinguke meciria. Riu ari kurokaga ngari citari huthagira maguta. Mageka ati eyo tondu 20 years from now ciana citu itigakwa gitwarithia ngari irahuthira maguta. Yakwa ikuthira ngari irahuthira petrol, irahuthira thitima, na ti thitima riu ningi no ya gukurio ni ya solar. Nona uko mundu no wone maguta tari mokira kindu no hindi maguta makoro ni guthaithana urathaithana wendi njigua maguta mendagio ni cartels etagwo OPEC niyo yathanaga uhoro wa maguta na ikitu gwithondekete gikundi no ru hari hagira thina ri nona ona maundu mauraigwa ma subsidy no ukoraga kuri andu marenda thirikari mane subsidy tondu maranengerwo kanya mugakageka manjika thino ni tharo riu ri nundu wa maguta kugia goro ri ona irio no ikugia goro hau hatiri ndutanganja transport no ikugia goro bus fare uthondeki wa indo tondu maguta ni mahuthikaga muno guthondeka indo indo no ikugia goro irio kurima no gukugia goro thina wa indo kugia goro ni atiriri undu ndutwaranaga na mihuko itu taru kama ukwe kundu na ungikura maguta na marai magiri no akenya ni mara afford Ruthina ri ona no maimeigana na bado tutira afford no maimemerera tutira afford kugo bado still thirikari no ina kawira karito muno gagutigirira nginya a Kenya ri ni marahota rero hena ndathomithirio kigo kirito itareciregia hekiro itagwo available and access keho na gugikinyira taru ri nita we hari o riri we gwaku mucie kwa niba ni kurahihio nyama that meat is available yes no access yeah geti ndangihingura ure nyame haya tuthi page 3 ni kiuria kirorio what next for Naivasha yes depot as services shift one ni ndenda kunyita ni ndenda thomithio ni aya mandikite menya atiriri kwehera kwa gucokio kwa kago kuria Mombatha ri guku affect biashara ya Naivasha atia na ya Mombatha atia na ya reri mwandiki aroiga atiriri the multi-billion shillings investments in Naivasha is on the brink of closing. Kuria mabilioni ma besha marathondeketwo na metanya ma guthondeka biashara na ino kuria mwena wa Naivasha makirongoreria uhoro cio wa inland port ri ni mekuharagana industrial park area mai mahiu area iraruteirwo mugunda wa makiria ma eka ngiri 1 ona yo kuratuika hatikaine tondu nikuo aigithia kana investors maragithiete turakirwo haha atiriri ati port ino ya Naivasha irari korwo ikiamukira o mwaka mirigo tani milioni 2 niguo mirigo ino irakoragwo ya guthiiko ni ya guthi mabururi ma mena guku rugongo rwa rwito kana irathiro rito sorry tondu rugongo ni mwena uyu wa Nyeri mabururi ma Rwanda South Sudan Uganda Ethiopia Burundi na Congo DRC muoroto wa gwaka port ino wari ki mwandiki arauga the port ino ya Naivasha was intended to reduce congestion at the Nairobi ICD and Mombasa ports tone kunyitanaga kure ya Mombasa indo ici yoka Mombasa yoka Naivasha ri cirehagwo na ki cioka Naivasha cioka na reri haya ici yoka Nairobi rarehagwo na ki bado no reri na marori na niki kiragituma gutike ati reri ni kuguthwo muno ngo ndenda nikio no thikiriria haha murigo uyu ri kurigana ure ha ndathoma rugano ruru ri wakinya Mombasa ri ndukambe kuigwo muhohio haria ukawikiria mugithi uthiete ukiokirirwo na guku rugongo nigetha tondu mirigo ni mingi giukaga kuheria congestion ni gu haha marauga no hindi ya campaigns ri President William Ruto nieranĩire ati oya thirikari kwa ihinda rĩa thikũ 100 ni egukorwo acoketie utungata ucio kuria gicua-ini kuria Mombasa ume kuria mai mahiu Mũmbunge wa Naivasha Mheshimiwa Jane Kihara ni ateteire ikinya riu ria gucokio utungata ucio kuria Mombasa akoiga atiriri tataura haha the issue of port services and the industrial park were different
uhoro wa guthondeka kiundu kia biacara kana ki part kia biacara na maundu maria mekagira gicuka-ini kia meri ni maundu matiganu maundu meri tofauti and should be handled separately na marorwo na njira mwanya mwanya uhoro wa industrial park wigwo haha kando na uhoro wa port wigwo matige kunyitithanio niguo mheshimiwa aroiga na agathie na mbere na kuga atiriri local leaders were not involved thirikari yekire maundu macio ika ndoria andu amiana ucio mareka atia kana niki kiatumaga mende uguo uhoro ucio wa port ya Mai Mahiu ri handu horehe utheri na kuu ri warehire nduma no kwina andu aria maigithitie kuo Njoroge investors matongoretio ni Judicial wa ihenya the outgoing chief officer for land in Nakuru marauga uhoro ucio wa gucokia port Mombasa will have a major impact on the planned industrial park in the area na maraiga nimeguthie kwi governor wa Naikuru ogwitwo Susan Kihika nigetha mamwire nimego petition to pass it to the president as we feel the move of relocate clearing and forwarding services to Mombasa will kill business in Mai Mahiu biashara ni gukua hau kwina investors tayari marajetie miako ya mabengi mikawa fueling stations kuna maundu maingi muno marabangitwo over 80 investors had shown interest in the economic zone andu ni marathiite na kuna magebanga makoya broti itondu irari Mai Mahiu gukure biyo riu turakiroha andu acio biashara icio marabangite ni iko thinekana tariu nda imagine ndina murigo Mombasa niki kingi ona nowe ona wiyoyo na tweherie thirikari wina murigo Mombasa niki kingituma uhuthire mugithi kana rori ukurigana uri urarihio urerie ngekurihia goro ri uguthi kwi rori ndiramakana ni thirikari uguthi kuri in fact na thirikari ndigeta guforce andu mahuthire mugithi kana mahuthire rori biashara yenyewe ni kwiraga atiriri ingitia njigire indo ciakwa mugithi-ini kana njigirire indo ciakwa rori-ini na nuona reke ngwire na reke tukaragia na andu a marori kana ukoragia uria ground ihana ungikuwa kindu na mugithi-ini tuge for example urenda gutwara container yaku kundu tako nituge kundu ta Meru woka na mugithi ugukuigera indo ciaku ku container yaku kuigwo maigaga ku nituge na ni haha inland no haha Embakasi yaima Embakasi gukinya atia Meru ndugugekira rori haya rure mundu onaga atiriri no arihio nginya hau Embakasi wakinya Embakasi waigirwo hau ugucoka ningi oe turera igutwarire ku Meru bakaiga atiriri mbeca cia kurutirwo no nginya irutwo na ikirwo na efokerwo no badore no kuwe ningi na reri uigirwo na nyuki maundu ni maingi uigirwo na nyuki riu ugekiria hau haya no na riu koguo ona tutige gukiga Meru tuge kuria reri itagerete tuge kundu gutari na reri tuge Githunguri haya Githunguri koguo waterwo ona nikigwo ruiru no uria no nginya urire gufokerwo na kufokorwo nigetha ikirwo kirori ni giatirera igutwarire na ku riu koguo still hario maundu maingi athathani reri ma uria biashara ihana ground riu reri no tukari hata tondu tuna thire wayo watika ndi turacoka muhuko ngathiti yarikite wega fiu ndiratuhitha in fact nation yatwira wega atiriri ithuĩ taxpayer kana ithuĩ turengagwo igoti ithuĩ tukuriha thiri uriku ucio ha niki Junet ya page 7 Junet no kuratuika ati niwe watumire ODM wite riu he is being blamed for the presidency loss ena gite arenda na ndarendu Junet Mohammed no ri kuratuika atiriri ariagira kwendwo ni Raila Edu ona no rakoragwo MC mishamanio yo tona mathikinya kuria no we ni afivagwo muno na kuratuika tuthendia takinyirie na ndio tuthendi twa agent garetie ni nyenda gucithomora ciandikite ndio tiricigo citurongerera ni gatheti yandikite na amwe akuratika atiriri kuratika nginya ni akoretwo akurumio muno kuria social media ini tu video twake twahirie ehuraga githuri ni tura surface na gagatinio wega haria haragutha wega ri haria ndo toraga riu ri some of them
Abuge mwe ODM have vowed to walk out if Junet is handed any seat. Ahe wira othe wa kamite kuri abuge. No kuma mekuma. Na ni ODM otake. Niguo maugite. Uyu muhe wira no guthi tuguthie. Kuratuika atiriri Raila Odinga ndari Kenya. Na kuratuika Ruraya, actually America. Na kuratuika he's expected to come back from a trip abroad and is said to have reached out to ODM officials in a bid to extinguish the flames and engulfing kwena nene bisi ya mwaki. Kwena mwaki na dogo. Sio betukanite kule ODM nene gitikiria Junet ikarire ri kira imathande. Nike hiyo na redo no ginyokiririe kiugete. Haya arero nawe ikarira tutigwetikira. Tume oguthie meguthie. Hau ni hanyitani. Tuthiete. He kindu kingi wonete. He kaundu kega ndona ga Kiambu. Page 8. Kiambu ni matire marathura speaker. Na lobbying ni rathi na mbere ya guthura speaker wa Kiambu County Assembly. Na andu aria mari ihenya-ini riri those in the race include outgoing speaker Stephen Idisho. Hena mureto Charles Thiongo. Charles Thiongo ni wakiri. Wakiri Charles Thiongo ri ni endaga giti gia githunguri. Na nyona ta hari na consensus ahoto nomination ni gathoni wa Mucomba ri tamai ona ni handike by the way ona ni handike hau thi Mr. Thiongo, who lost the UDA primaries to Githunguri MP gathoni wa Mucomba, said he was confident of getting the party's backing. Haya acio angi marenda ri no ahe ungi ucio ungi ni former Limuru Central MCA Njenga Murugami who unsuccessfully vied for a Limuru parliamentary seat on UDA ticket. Others ni Charles Ishege who lost in the Kabete MP seat race and Kiambu Law Society of Kenya chairman Daniel Mwangi. Acio ni amwe aria marenda gutuika speaker wa county ya Kiambu. Kuratika Steve oyo weku Odisho ri ni endaga giti gia Senate no akieherera karungo wa thangwa. No kuratika he had a troubled tenure after he fell out with the former governor James Nyoro, former majority leader Gideon Gachara and a section of MCAs. Mari na haro ciao. Maundu mahanike yani gutikorwo kwina thayo county ici-ini. No nginya hara ni cia tongoria. Kindu kia kigiragia kirehaga kwaga thayo handu hothe ni mundu kuruta wira uria tari wake. Kama ungiruta wira uria wi waku na mundu aruta wira uria wi wake ni urealizaga atiriri stina nagira nyeki na ni urealizaga atiriri ndui maundu mothe na ni urealizaga ati kuri andu angi moyo ndungi no ngireka meke uria wi wao ri bururi ni uthiaga wegega riu koraga speaker ri ni arenda kuingirira MCA ni arenda kuingirira governor ni arauma reni yake riu turakirwo bunge ya Kiambu igacemania mweri 21 umwe tu mweri 15 ni kimya giukite ni wena ona noguo ndirerirwo magavana MCA othe makehitithio guothe bururi-ini na marikia kuhitithio wira wa mbere uria marutaga ni gucagura speaker. Correct. Tediete tukinyie hau no ndo amatha kana turikie fiu na page 12 he gicagi kiri Karachuonyo Homa Bay County kiaragio githungu maragia githungu Hayai utiaragio kijaruo acha Karachuonyo Karachuonyo kuretwo Kogweno village in Karachuonyo Homa Bay County kwaragio githungu in fact gwetagwo Joe British Job British. English is the residents' favorite language. English. Ona ndironete na no wega kwaria no tukiriragira mundu na marathi na mbere ino kureka mundu ma siasa ri wathi kuria mundu wa mwe no cio na githurio kamuria unaonaje kwira can I speak English really can I speak English ni kimwe gicagiria ihutetio muno ni gikuo gia Queen Elizabeth II. Wow. Todo ni gicagi well connected na the British monarchy. Hayai interesting. That's interesting. Chifu wa guku tene wetagwo Paul Boya ni ucio rona hubici ni mauritwo na mzee Jomo Kenyatta ari murata wa hakuhi muno wa Queen colonial chief na ati ginya ni athire coronation ginyoka ni andikire ibuku na andikire na githungu ari andikire na Kijaruo andikire wathi coronation wathi coronation riu ri he brought the British culture
to his village. Rua maikara ta athungu. Interesting. Maragia githungu. Meka mitugo ta maikara ta athungu. Yeah. Yani ungithi kundu ngiaririo rugenge. Acha waragirio githungu. Hi Kamau. Hi. How are you? Na ndungicira wi Kenya. How are you? Yeah, I'm doing well. How are you doing? Yes, we can. Yeah. Na kana oba maiga, yes we can. Maragia githungu guko. Na ndikani uthikiririe githungu kiria kiaragio kuria Ngeretha ri. Giko githuranire. Ungikirigithania na kia America kiaragio kahora na gititengeraga. Ndiraigua nginya makiheana ona ta Charles the third akiheana maombolezi na igore araria kahora na ndatengera no kanyita exactly uria aroiga riu muthuri ucio gwitwo Chifu ucio boya ri he was only one of the few elders from Lowland who could speak English fluently and one of the few who interacted with Queen Elizabeth II. No we wahota kwaranĩria na Queen na makaiguana nginya kiheo riri nginya kiheo kietagwo the most excellent order of the British Empire, OBE title. Yeah. Ithuĩ itona kibicokoragwo QBE oyo aheirwo OBE, excellent order of the British Empire. Nginya gitwo coronation ya Queen. Eni wathi a coronation. Riu maragia githungu gicagi kiu. Ugithi guku gwake mucii. Family yake biceo. Iragagirwo uria utari wona. Yake na Queen. His family got the award for the award he was given and has kept his photographs with the Queen. Kauni kaundu kega nyendete tundu tatu. Onani tugenagia muno tondu they are not only unique na ni tutuma tukorwo tuli a Kenya. Riu ngithi mwana ucio wa Karachuonyo ri. Ndungithineka kuona andu mukwaraniri nao. Niguo tondu mukwaria githungu nao. No ageithio ni Jane Kiruthi. Ndageitheka hari ukuo. Alex wa Rehoboth na Kenya kugeithia na Pastor Kamau wa God Mercy. Ni akugeithia muno na Dr. Kamau wa Lanet. Kwanza Dr. Kamau wa Lanet aranjira atiriri no ageithio ni Maina Mugane wa Kiserian. Ndiye kwira ndina ngethi nyingi muno itangiaririkana ndo cio in person akuma kuria Kiserian na maranjirire uririkanie Maina Murage kwa Januara Maina Mugane no aranjirire uthie wire Kamau ngogoyo haria he andu etagwo 126 urehe ngogoyo haria Githeria andu etagwo 126 hangikuwa andu igana Maina ni egutwira tondu ngogoyo ni horo munene na ati ukanjiriria gutungwo riri haria multimedia nona ugakora andu magwete traditional dancers magakorwo haria nona aruhia traditional dancers naki na one man guitar na ruru aini acio akiria magagweterera haria nona haria multimedia wakinya hau ambe tonye kidogo ha Peter Ole Mositete hanini mwaranirie mugeithanie ucoke wambate na rungai uikurukire haria Githeria ri wetereirwo ta wiborogeni mugutuma ndete ndire mwete ndukamake ni maranjirie kauni kaundu magubangire. Asante sana. Ona ndacokereria tukorwo na mheshimiwa Muchangi wa Korea Runyenjes tukeria ndeto cia Runyenjes Embu na Kenya na ni tugukorwo na mundu witagwo Ngesho wa Wambui tukirora horo wa mirimo ya nda wikorwo na gathina ka murimo wa nda kana kaundu gaguthumburite Ngesho wa Wambui ni clinical officer na tugo tukirora mathina macio ithari athaigire nani. Asante inua Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gũkũ nĩ kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Gũkũ ingĩre haha Kanyonyo gũke wĩingĩre mũgũnda-inĩ mũgũnda ũyũ tu kuma haha Super Highway ũraingĩra kilomita 2 plot iria tũrakwenderia
250,000 urehe deposit ya girigana rimwe, balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 8 cash kana ngiri magana meri na installment, na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingi urihe kahora kahora. Dorere thimu 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Eni mwisho iroto ciakwa ni gukinyanira. Kariki nikigia kika kiuria we ndio Inooro witu nawe. Ndugeciria ndio ati ni mwaitafire na ndio ni we na gidesa. Ni rugano rwina thiri hithanie. Gutire kundu kiuria rathi. What? Mimi nakula kila pahali. Ukoroko cio wina ugwike thina iniwe. Ndio. Uma ukaga utheri. Either ojagure nie kana ratashi. Direta ndo mamenye. Kwanyu no ojoi. Wendo ukagagia ngoro. Diga. Kaya tumie meta wapi? Idagariene. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inooro TV na ithaa ria keri ria ndereti na ni twakorwo twakwira tukwaria ndeto cia itura ritagwo Runyenjes riria riri thiini wa county ya Embu kuria andu akuo marekire gitio kia mwanya muno maracokia muheshimiwa wao na kura iria nyingi muno mundu atari athurwo nacio thiini wa ithurano tondu makiria ma gicunje kia 80 kia andu a Runyenjes ni marakinderire ria keri mheshimiwa Eric Mushangi athie na mbere na kumatongoria. Tunake thiini wa studio na nigukimuria ciuria iria mugwituma kwitukira 22488 jiguaga agitwo Karemba. Mheshimiwa Geithika, karibu sana na congratulations. Thank you very much. Betagwa Musangi kana Karemba na ni mbunge wa constituency ya Runyenje. Na nina gikeno muno na ngatho nyingi kwi andu a constituency ya Runyenje. Na ningienda mamukire ngethi ciakwa vandu mari na pamwe na andu a county yonthe ya Embu. Nimsi andu a Embu ni mathikagiririe Inooro TV muno na nimakoragwo mena nafasi ya kurumiria maundu maria makoragwo makiaririrwa kundu guku. Riu mamukire ngethi ciakwa na mamenya ni na gikeno kingi muno ngorori ni undu wa gwitikira kunjokia bunge ria Kairi nduike mutongoria wao na nduike ndungata yao wirari uria mamvete wa ofisi ya mumbunge maranjokiri na kura ira nyingi muno actually cia kinya 80% na utikoragwo yundu wa kawaida kana muvuthu mundu kuthurwa ria mbere na gucoka ria Kairi na especially gucoka ria Kairi na kura nyingi muno uguo undu ucio ndira was for granted ni ndiramenya maokirire tene ukiuraga na kwina nginya mbevo mathie manjokie kuo ugweciria makuhiria kura kwa wingi uguo niki mheshimiwa itumi civo iria nirecirio voro wacio wa mbere ni Ngai wa Kairi tukoretwe tukirutithania wira nao miaka 5 na ni magite na nafasi ya gukorwa makimenya ni ta mutongoria wao na miaka 5 ni maragire confidence na witikio ati nie ni mundu wendete kuruta wira ni tondu ni maronire transformation iria turavotire gwika thiini wa constituency ya Runyenje thiini wa sector ya education tokiriria constituency ya Runyenje from number 5 thiini wa sub counties cionthe cia Embu yacoka yauka number 1 in terms of education performance. Na twacoka twa improve connectivity ya thitima thiini wa constituency yetu from 59.4% to around 84.3%. Uguo riu wira ucio guothe na wingi mwingi na gwikarania nao na urata munene nao nirona niguo ratumire magocokia manjokie kuo niguo nikenda tuthie na mbere kuruta wira good then ni twarikanire kaundu nao atete wega
mutongoria athurwa umuthi akirutwa rucio wariria amenya wira wariria wira wa tonya moko ati nirio nake mutongoria auma uguo undu ucio ni maokire makina welewa ni tondu tariu varia ngwaruka wira wakwa riu ndagikeno niraruka wira varia already niramenya uguo gutie na office nguthie kuonwa njeru nie ni ndie nyambire na ni mwambiririo wira already anao ni maramenya kazi yangu nishaanza good haya nitugoka hari wira ucio mweshimiwa no reke nyambe nguria ciuri igire ithatu guo cia bururi tariu uhoro wa maguta ni marongereirwo uhoro wa mutu ni urongereirwo garama yo turo iguru ndi mureciria atia muri ta atongoria uhoro wa kugwithagwithia bei ci tondu andu mena matanya na mwihoko wa iguru muno na inywe uhoro wa bei ya maguta gukorwa iguru ni undu mbere utai mwega na undu murito kwi andu wa bururi wa Kenya ni tondu varia bei ya maguta ikoragwa ya vandira no avona yo ngarama ya muturire ikoragwa ya thie iguru pio na taru ni turonire goro petrol ni irafandire na approximately 20 shillings na kunita kugaru fare bus fare mutu na production costs ni cia thie iguru wananginya thitima ni iravandire riu na niniretikia thirikari riu tondo in place na president already ni turagire na ni evitithitwe na ave wa mamlaka magututongoria ninireciria ena jukumu kana thirikari ya Kenya Kwanza ena jukumu ya gutigirira riu nayo bei ya muturire ni yacoka nthi muthenya wa inauguration ya president ninegwire president augate sustainable kuthie na mbere na ku subsidize maguta ni tondu thirikari ni ratumira billions and billions of money ku subsidize ku subsidize nita kuga ndura allow the market forces cia demand na supply irute wira wacio uguru thirikari approximately igakuthi na mbere ku subsidize maguta mbesa iria ingikorwa tumirite in this financial year alone ingikorwa approximately 280 billion na mbesa icio ni nyingi ni ta mbesa iria itumikaga gwika maendeleo bururi guothe wa Kenya ugu president no admitire ati ti sustainable kuthi na mbere na go subsidize maguta lakini riu ana kuvana uguo I believe there must be a solution na nie ninge propose na niniretikia agi constitute thirikari tugiuka kugia na nginya minister wa energy nundu ni turerigirira ni tukugia minister mucero wa energy niniretikia no nginya na nginya tugicoka mbunge kuri uguo tukirisume ni kenda riu twambiririe wira wa mbunge wa 13th parliament tukithondeka house leadership niniretikia ni tuvatie ku subsidize tax ya maguta ni tondu petrol kana maguta ni mataxagwa muno actually kwe approximately 3 to 4 taxes ikoragwa theini wa maguta ngemwetagwa railway development levy petroleum development levy na kwina nginya VAT ya maguta niniretikia president na thirikari ya Kenya Kwanza no nginya ecommit at least emenye ni tax iriku ikuthengutua nikenda nayo bei ya maguta icoke nthi second solution ni this is a ni long term solution kiria kiratuma ngarama ya muturire vande muno ni issue ya production ni tondu riu arimi yetu matirakorwo mena nafasi ya go produce to their full capacity na mararemwa ni go produce ni undu wa cost ya indo iria ciekuo ta ya fertilizer ya mbegu na riu maremwa ni go produce uguo bei ya mutu no nginya gekara iguru uguo ni niretikia thirikari uguo president yararukire wira wake na kunyivanyivia bei ya fertilizer arimi yetu kana andu aria on the mine migunda maremaga mbembe na indo iria ciingi ni magacoka mugunda ikenda ngai atethie mbura yule alafu ritu kinagia uguo warora mushima niona kwina mwihoko niguo kwina mwihoko mutongoria uria turagire ni uria turendaga na ni uria ngai atuvete kavinda gaka na mundu ucio nie I can confirm to you ni murutuira nake na nimse ni mundu wa bidii mundu wa gukira tene ni mundu ukoragwa endete kuruta wira wake ni andu aria metagwa na kithungu workaholics ati makira muka mesiragia wira makimama mesiragia wira na aya ti andu aria matonyagirira wira ukathuka
anatuika minister wa agriculture tuko na impact ya ideas yake. Anatuika minister wa higher education tuko na impact ya wira wake. Leo ni president na yena full authority. Uguo kwina muvoko. Good, thank you muno. Reke riu tuthie kwanyu Runyenjes. Ni ukugite horo wa wira. Ni wira uri kuhacore da riu kumarutira. Makoire gitio mweco maragucokia. Priority ciaku kuri andu ana iriku? Very good. Niye ni na maundu maria ningienda kurutana andu aya constituency ya Runyenje. Already gikeno giakwa ni ati miaka iyo 5 iravetukire ni niravugire nafasi ya kumenya what works and what doesn't work. Ni vatungithie tuone utethio na ni vatungithie turege kuona utethio. Undu uria mbiguite andu akwa muno magitia riu first of all ni andu makoragwa matai na thitima. We have a whole approximately 18% andu maturaga ndumari. Onakorwo efforts cietu cia gwikirira andu thitima ni ikoretwo ciembega na ni tumikite progress. Still mundu uria utakinyiritwe ni thitima mundu ucio ekaraga kiuragia muthenya ugakinya ri one gwake gwakanite thitima. Uguo undu ucio ni nira over priority. Secondly, tuina njira cievo kivinda giki riu tungienda twikirirwe rami ni thirikari. Njira ya mbere ni akuma kararetire gukarukurire gwikuruka kuri uguo kathageri kumirira kuri Kavengero mwena wa mbere north. Iyo ni njira key muno na tungienda thirikari ya Kenya Kwanza itwikirire njira ya rami. Njira ya kairi ni njira ya kuma Kivwe kuthie kuri uguo Kivuti. Andu a Kivuti na Makengi maturite meriritie muthenya uria ugakinya mekirirwe njira ya rami. Na ni twathire video ya campaign ni njira ya kilometer ta approximately 8 kilometers. Ni twathire kuona deputy president uria twina keriu Rigathi Gachagua na twaria na andu wetu na a promise ati njira iyo ni gwikirwa rami ni thirikari ya Kenya Kwanza. Uguo ni ta mumbunge wa constituency ya Runyenje ni ngorwa ni mustari wa mbele kurumiriria project ino ni ciaga implemented ni kenda andu wetu mavote at least gukura. Then thirdly andu wakwa ni arimi na ni marimaga mbembe ni marimaga manjani ni marimaga kawa na ni arithia ng'ombe cieria. Ni niretikia dam iri uguo twa promisirwe ni president William Ruto ni aguka twakireo ya Doshi dam ni kenda riu andu akwa aria matai na mai makurima mavote kurima matura maria makuri uguo the lower part of the constituency ugweri Karurumo Kigumo Kathanjuri kuni kundu prime muno kwa andu gukorwa makirima na riria mbura yurite ikegana ugakuthi kuonwa one gwi kundu kwega muno. Uguo andu acio mage mai makurima I believe wira wa kurima ni mauruta piu na andu akwa ni magutonga muno naguo bururi wa Kenya ni ukuona gia kuria na gikaumaga gwako. Aya, asante muheshi. Ni wacokia kiuria kia riri kia mukami kuma kia Kavoteri. Kia ndikani kia magea ni wakugoragi horo wa thitima na gociana wa kava kiuria kiu. No he handu ngenda kurungo hanini he mundu etago Tere Saradom aigua ta woiga minister muceru wa energy. Muceru ni kuga minister mweru. Etigo ti minister oretwo muceru wa energy, minister mweru wa energy ni wega turungira mundu gwitwo Tere Saradom hau ni tondu uria ekinyitite arajira mundu ajira mushimo mushagi ni murata wetu gaciraga gacegi mushagori ni ate hau igitamuka maritwa mau na njira ria tari umundekere. Very good. Yes, kwina njira iria ikoragwa ci thiini wa class D na class C. Class C ikoragwa ci njira iria ithondekagwa ni kera na vau vai kera ni vori mumbunge aukagirira na kwi njira cingi na cio cietagwa cia class D ithondekagwa ni county government na vau ni vori nario MCA na governor maukagirira. Taru njira ya kuma Gacengi kuthie Mucagori iyo ni njira ya class D. Vau riu ni MCA na governor. Although ni ta representative wao nie ni maragiriria
kwi MCA twacemania kana kwi governor twacemania nikenda utungata ucio guonthe ukorwe wi umwe. Yes. Na kwanja inyuothe muri akiama kimwe. Twi akiama kimwe kuma ne muri hota gucira. Yes. Na anatiga ukorwa twi akiama kimwe twi riu ni twi tuthuritwe riu ni andu na andu aria maratuthurire ni tumatungata onthe wana aria matatu vakura ciao. Na I can tell you taru MCA wa ward iyo gwe ajire ya Gacengi kuthie Mucagori ni wakiama kiana Kenya ya kiria kirai thiini wa Azimio. Lakini ni murata wetu na ni mundu tukoretwo tukiruta wera nake uguo riu twe ni twikuo na turatungata riu andu onthe nikenda tutigirire twathina tondu na no hinya kumenya no waguthurire na no taguthurire. Good. Atiriri riri murehitaga ri kai we utoire kirikaniro ndoire Bible kehita. Ni no ni andu ni mauririe ciuria nyingi muno ni undu wa nie na okiririe njara tondu kuria mbunge gukoragwa na options ithatu cia kwivita. Option ya mbere ni gwoca Quran, ya kairi ya gwoca Biblia, ya kathatu no aukiririe njara. Riu urutani uria narutirwo ni maitu wakwa ni kana kanini no ambirire mundu ndagirirwo ni kwivita. Na ngimuria niki akimbira maandiko mangai maugaga ndukevite na kindu kiria kigukuguo nthi kana gikurio gwe guru. Riria wauga yaku ni korwe riria wauga aca ugetikira aca yaku ikorwe aca. Uguo nie riria nathurirwo 2017 mbunge na ukiririe njara ana 2022 na ukiririe njara tondu nie na nauga ni netikia na narega ni narega. Uguo riu kiu nikio giatumire mbukiririe njara na tiri ya mbere riri ya kairi na ningi kathie mbitwe ringi no anjara ngaukiriria no ucio ni witikio wakwa ni witikio ria narutirwo ni maito wakwa mutigaire. Yes. Haya, good. Mwire era mweshimwa Mucangi please arore youth arunyejes joblessness turi athomu no mawira ni twagire youth ya gwaku. Very good. Riu uvorosi wa joblessness ni undu ni naguo ngorori yakwa muno ni tondu wa muthenya ni nyitaga messages na ngamukira thimu cia andu aria maretha mawira aria athomu wana aria matena kithomo kiguru muno ni marenda mawira. Na riu twita thirikari ya Kenya Kwanza na kiria giatumire nginya twende go support President William Ruto muno ni ideas ciake cia job creation na kuthondeka economy tondu economy imbega ni thondekaga mawira. Ugakuririkana there is a time vindi ya President Mwai Kibaki atwika president economy ni yaukire kiagira muno na andu aria maena biashara ikitherema muno. Biashara yana therema gaitagia aruti ya wira. Uguo andu onthe aria makorwa makietha mawira na mena qualifications yao ni matethekaga. Ti possible thirikari yandike mundu wa guonthe. Andu aria marutaga wira thirikari ni approximately 800,000 thiini wa bururi wa Kenya. Acio ingi on the millions and millions of our young people marutaga wira in private entities. Uguo economy yagira mawira no makuoneka. No nario no anira encourage youth yetu makorwa maisoba na metikire go take up opportunities iria turamava cia training nikenda magie skills skills icio nicio makavatara muturireri tondu muturireri mundu aricagira course iria athomerete. Uguo mundu uria wagia opportunity tukimutrain tukimutethereria athome nikenda kavota either kuyandika kana go create job. Tondu again tungirega go create job opportunities aria maretha mawira maketha mawira ku. Uguo kwina nginya aria nini encourageaga muno na ngiambagirira mustari wa mbele nie I am a job creator, I am an investor na nimbitikitie tungithondeka environment mbega ya job creation aria nao maretha mawira no makumona. Haya, good. He mundu urajira ngugeithia na ngucokeria ngatho mheshimiwa Karemba etagwo Mr. Mugo kutoka Ugweri Secondary School.
I congratulate him, and please ask him to remember his promise of starting a constituency football team. Oh, yes. No getano kwa timu ya mufira. Ini. Usiru na keni muratha wakwa. Na niki akoragwa ref is a referee na muvango ucio turavangaga nake na nitugukorwa tuna constituency team iria tugetaga Runyenjes Finest FC na already nitu scoutete players trials nicio meterete kuthie nikenda riu turete a team of 25 players. Mo mascoutete ate maumete ko ke uguo ne kike aya twa mascoutile thiini wa program yetu ya tournament iria ya award based uguo teams cia every ward the 6 wards cia constituency ni ma competaga at the ward level uguo twambiririe weka scouting at twaina professional mundu wina skills na training ya go scout good players at the ward level aukaga aka identify talent alafu riwa cannot ugo twina a list ya more than 100 players from where riu tukuthie trials nikenda riu trials ikina korwa eta second level ya scouting nikenda tugia team riu ya 25 ya team igire nikenda from 8 tuzondeke riu Runyenjes Finest FC. Aya, good. Ona gutuika uyu ti undu waku no ukiukinyie kuria tongoria cio angi he mundu rajira haha ngore mweshimiwa Mucangi uri ari mwana thari kuria Embu makoragwo na thina koguo ndecia githomo kia nathari ni kia governor no wita mutongoria no ugikinyie mateta macio tondu nani ni mutongoria wa andu onthe concerns ciao ni tuguikinyia kwi governor ni tondu already riu twina governor wa county ya Embu na turetikia ni akugia na nafasi ya kuaddress issues cia nginya arimu a ECD. Haya rukorire apa Runyenjes ko nginya mai ma kunywa riu tiga ma kurima ma kunywa ni thina riu na ku rukorire twina project ya mai ma irrigation iria yambite gukwama ni tondu wa issues cia warma kwina license irendekana ivesano nikenda project ya irrigation yithi na mbere na mai maugo mara benefit 555 homesteads uguo niniretikia twagia permit yo ya mai ma warma andu ni makugia mai ma kurima na mai ma kunywa. Haya, he mundu kuria kiajokoma Jacinta arajira Kamau uria muheshimiwa mifango ria gikorwo enayo kana meciria make matari atia iguru rigi avocado na macadamia icio ni kurakwanyu riu uvoro wa avocado ni ati twina company imwe ikoragwa ya voguo Mombasa Road na mutongoria wayo turaina ke igoro athiete go train farmers ana gukuguo Kieni I mean Bere South no mweri wa November ni turathondeka field day ya arimi a magembe na arimi a avocado uguo murimi ucio wa avocado na murimi wa magembe na uyu ti undu tukwambiriria mwaka uyu ni undu tukoretwe tukithondeka from the last 3 years wa mwaka especially mweri wa November na December diria magembe makoragwa riu my stage ya kuthondeka matunda ni tukoragwa tukithondeka sessions ino na riu turai incorporating nginya ya avocado nikenda tutigirire at least andu wetu magena nafasi ya ku benefit from the international market na no amende ku encourage siruma vandite mikondovia ni mere the market is very ripe uguo mundu lewe na yake ni amimenyerere ni ngamana unsira muthenya ucio tugakorwo twina field day ya urimi wa avocado. Good. Na sina mbeca nginya kuria muranga riu marandika mawacimania akuragira avocados ni uria ciraio. Dungo wa Genye thengio muno Dungo wa Genye arari minister wa githomo kuria county ya Nyandarua ni arakugeithia na kauga ari na comprehensive scheme of service for ECDE teachers igigithomwo na etuike ya guteithia ona kuria kungi Johi iri iranyuo Embu ate yumaga gwaku Runyenjes ni uguteithia kumenina na wendo na ndiko ciawe ni ukire wa maundu macio no ate Johi iri nyua Embu yumaga Runyenjes Johi njoru riu
Okay, ucio no nataka angikorwa ambigirira kingenyo. All the same, tutingiuga ati gutithondekagwa njovi. Tondu njovi cia ivango ni ithondekagwa from very many quarters. Lakini effort cia kuvurana na njovi ni responsibility yetu tuonde. Kuma kwetwe atongoria, kuthie kwe the National Police Service, kuthie kwe county government. Tondu county government niyo evesanaga marwa niyo ikoragwa in charge ya liquor licensing na control board. Niyo evesanaga marwa cia kwendia no thondeki wa njovi. Na leo National Police Service igauka ku enforce na ku make sure mawatho ni mararumirirwa. Uguo ni nirona no nginya twa upscale efforts yetu cia kuvurana na njovino cia ivango tondu ni itumite gukorwe na kwina wiki uruta riu igoro kivoi ni raitura ria makengi kundu mwanake araitirwe na atemangwa na nageria gwiciria nona undu uyu no nginya korwo nura contribute ni consumption ya alcohol na drugs tondu ni ndu kingituma mwanake atemangwe na aigwe njovi aigwe nyomba no nginya korwo ni maundu ri mauma consumption of alcohol na drugs uguo ni tuko upscale effort no ni wega mbuga ingi njovi ri nyunyago embu na kuria kwingi ti othe yumaga gwakwa kwingi thondekagirwa kwingi ikaretwa haya thengio na bado mundu gwitwo ndungo wa Kenya nowe minister wa githomo kuria Nyandarua Jeremia Warurie thengio ni kununga Dagitari Morris wa Sheke HSC arauga geithiria mwashimu wa Mukurino ni arashira wega ona wale wa Mukurino ri aranjira ni atugeithia ithueri na ni akugeithia ni arathutukania tegeithiria Mukurino witu ninaketheka iyo ni discrimination aya Dagitari Kamau Alanet arauga cira ucio murashira ni cira mwega. Thank you. Geithiria Karemba na mwire ebu ni turenda demu tuhote kurima. Uyu ni Reverend Dan wa Redeemed Gospel Church Gishiche. Nona demu iyo ni mwereire andu iyo no nginya mumane na niyo runa gwetari itagwa Thoshi River Dam na already ni wega mbuge process ya kutuma damu iyo ya inyambiririo na actually nginya tenda ya kuvesa na consultancy services cia kurelocate andu ya vesa nona ya advertised no riu gwaokire issues thirikari yarega gucaria funding ya dams ni undu wa issues ire cia umire kuri uguo Aral na Kimwarel lakini riu nie ni mwariu na president William Ruto ni twirigite gukora twina nafasi ya gukora tuthiete thavari nake kuria mwena wa Western Bungoma kundu gwetagwa Likuyani na ninagire mweke wa kumwira ugu andu wetu marenda damu na muvango wake ni uyu anakava ngwereithie nikenda muthikire mwiroreri one muvango wa President William Ruto ni uyu ni dam siuke ciakwe ni donors then now donor matuenderie mai mau mendwe na bei mbega pesa kidogo tu mundu akoragwo pesa affordable pesa affordable ugwe korwe te thirikari ya Kenya ya ikufund dam ni tondu riu no thirikari nuregwire atongoria yetu magiconfirm ati mara inheritire fururi utaina mbeca kuonania tungitwe riu around 30 billion cia gwaka dam kuria Thoshi no ithiririe ni undu difficult lakini kwina andu mangevota gwaka dam mena mbeca ta icio alafu mendagie mae mau kavinda karasa no mae mau mendagie bei kidogo tore thitima irivagwa ugakorwo wena mae ma kurima na urerwo rivage kanyamo kanini tore urivaga thitima no vote ku afford tondu ana thitima ni ikoragwa ciina goro muno no go ikoragwa ifanditwe kundu kwingi na tu turivage mbeca kidogo niguo mutaratara ura jugwa gitwo PPP yes public private partnership yes guoka mundu private investor anyitanire na thirikari na muingi arute wira eri hagio kahora tore ru expressway ivana good haya tuthina mbere na ciuria ici he mundu ranjira no ende waithie bunge mwanjia ru gucira kuria bunge
ugathie utete muno uhoro wa insurance ipunguzwe dika nino ya NHF aramanisha dona tari todo arauga magana matatu. Oh yes, yes, very good. Nayo ni commitment ya president nuratwiririre na nini na witikio ugu aratwiririre niguo tugwika ati mundu uri uragia mbeca nyingi tarunie mumbunge ni na musara munene ndive mbeca nyingi cia NHIF nikenda nake mundu uri utaina wira wa kuruta nake arive mbeca nini na nini ni wega kama umenye Kenyans arema rivaga mbeca cia NHIF ni 6.5 million against a population ya 50 million Kenyans kuona ni percentage nini muno ya andu marivaga mbeca cia NHIF na andu matigire kuriva mbeca ino riria cia vandire ikiuma approximately 200 ikithie 500 riu ni tondu ti uvuthu everybody kwa fund magana matano wa mweri but ni possible to widen gap scope yo na tuvote kuosa mbeca nyingi andu makirivaga 300 ta imagine andu 20 million magakuriva 300 ni mbeca nyingi gukira andu 6 million marivete 500 uguo muoroto wa thirikari ni mundu uri urariva musara munene arive mbeca nyinga ingi arihe na kwiyendera kana gufuso no maundu nikenda tuvote ku fund health care ni watho ikoro percentage akoro ararivwa rivwa musara ni thirikari na kwina watho tia mata ya decide kuriva no ginya ni kuriva by law toria mundu atinagua mbeca cia pay as you earn pay as you earn mundu da decidaga nesigana itinagirio kuriva gwa igakinya cia icio irengagirwo haria gitinga-ini aya good he mundu ajira ringi ngure congratulations ni tondu wa guthurwo ringi na ni murashira wega uyu etagwo John Maina ari kundu kuretwo Majimbo by the way demu ni ko ebure mutime huthiraga etagwo atia demu ni ko ebu ko kuma thitima kiambere kiambere ndamu icio tutitumagira for irrigation na actually iyo ni idea imwe wanayo iria tu floatite tondu tarutho ci dam itingevota go serve probably areas cionthe cia Embu County iyo dam ya thoci no isavire constituency ya Runyenje constituency ya Tharaka Nithi Chuka Igamba Ng'ombe na constituency ya Mbere North na ingi ya Tharaka ni damu ingi tethia constituencies kadhaa but damu cia na kuri ugo kiambere muvango wetu ni thirikari yetu itikirie nikenda mae mau mapampwe iguru nikenda mavoteri ugo ikuruka na gravity massive parts cia Mbere South iyo ni idea imwe tura advance twi atongoria account ya Embu nikenda ni tondu taruna kumbere ni kundu ukuragwa muguka muno na ni kundu gukurona mbeca nyingi muno cia in circulation cia muguka na andu acio kindu kiria mavataraga tu kitheri ni mai makurima ugwa agakorwo kwina mai mataratumika na mai thiini wa damu icio solution ni imwe mapampo upstream alafu mekuruke na gravity tondu iria iko dukianda na ni possible uyu ni undu thirikari ingevota gwika tondu inovoti uguo damu ya thoci igi serve parts imwe damu ira twina cia existing i serve part ino ingi haya good atiriri muhesh muguka ni drug muguka ti drug ngigwa ni yoyaga mundu muguka ni mumera umwe ugazetetwe ni thirikari ya Kenya cash crop na ni uri magwa muno thiini wa constituency ya Runyenje thiini wa Mbere North South na nginya kuri uguo Manyata uguo ni mumera uri magwa mostly thiini wa county ya Embu na ni ukoragwo kiendekana muno out of the county Nairobi Mombasa na nginya nja ya bururi uguo ni cash crop twese ni cash crop na ni thondekete income muno kwi andu wetu kiria twenda na muguka
ni urimi wa njira ria yagiririte na activities ciayo ciaguo urimi waguo itika engage ni ciana nini tondu ciana nini cianambia kuthukuma mbeca icio imwe ni cionaga ta ko ciatonga na ikenda gutiganiria cukuru uguo twendaga andu aria maina uvoti wa kurima marime no matigatonyie ciana nini cia cukuru biashara rio no urimi wa uguo muguka wi mbeca biyo mono wina mbeca riu gukira manjani na kawa na riu turenda thirikari yagirithie tondu tiko mugunda uri magwa kundu kuonde na tiko tugukuraga manjani kana kawa ati ni kenda tuvande muguka twina gikeno tondu kawa ni kambiritie riu kureta mbeca gukira na vau kabere no tungienda issue no ya manjani na income ya manjani thirikari imurike na nini rakenire negwo president a committee fertilizer ya manjani wanayo arenda a trade at 3500 ni tondu ira tradeaga for over 5000 na riu fertilizer ya kuruka ugu niguo na warimi ya manjani makuvota at least produce income alafu nini rakenire ni undu wa president kuga operations yonde cia port icoke kuria Mombasa tondu manjani mathe wa kuria rukurire na mongania watho wa thirikari na vau kabere uraya ati manjani maviru ICD mekuruke na reli nginya kuria Mombasa weka mathavu ma wikurukia manjani kuria Mombasa cost yayo irakoragwa iguru kugiriria manjani mararutagwa na ngari rukurire makavirwo nginya Mombasa tondu manjani namo ti mbembe kana ti thimiti manjani quality ya manjani no yage tampered with ikuitwe carelessly uguo urakoraga manjani meto marakinya kuria Mombasa na bei iguru gukira uria maragendaga riria makuitwo na ngari uguo actually ni gikeno nginya gwetu ya arimi ya manjani tondu uguo cost irakoragwa iguru no uguo na ri earnings iraukathi niguo yes uguo that is good news for tea farmers good reke twabe twikirie twacokereria no tuguthina mbere na ndereti mweshimi wa Eric Moshagi wa kuma kuria Runyejes Ebu na ndaigua taigirema muguka kana mugunda ngugura Ebu karibu sana migunda iko mingi muno kuna migunda miega piu lecia ne gwatha ta eka 10 ni sawa ni me muguka tita guko kuma go ne turacokereria Yes, migunda yothe ya top care tutinangite tugatinangia tigire we niwe gwatira broti na nikio ndagika 10 kuma Kangudo Road turakurehera Shujaa Gardens na Kwojuja turakurehera Space 32 migunda eno yeri turedia 595,000 okabuka na ngiriga na rimwe icio ingi tukare kanera